Maabithaa a njera Charles Mutembei, Joseph Loklari, Pamela Charubet Kilimo, Peter Thuku Kameju, Lilian Mukasia Lunani na Nicholas Otieno Abogo makinyĩtio mbere igoti rĩa Kahawa kũrĩa mathitangĩtwo na mahĩtia matiganĩte, ũmwe wamo arĩkwaga ũigĩrĩrĩki wĩra-inĩ wao. Ũguo ohwo Musharraf Abdalla, Mohamed Abikar na Joseph Juma Odhiambo makĩhota kũũra kuuma njera-inĩ ya Kamĩtĩ. Mahĩtia marĩa mangĩ maabithaa aya mathitangĩtwo namo nĩ gũteithĩrĩria ohwo kũũra njera, kwaga gũthũrima njera iria ohwo aya maraikaraga nĩguo mamenye kana irĩ na gĩkĩro kĩega ũndũ itangĩbunjwo, kwaga kũrangĩra ohwo na njĩra njigĩrĩrĩku makĩhũthĩra kamera cia CCTV, kwaga gũthũrima mĩtugo ya ohwo na kinyi nĩguo mamenye kana kũrĩ marĩ na mĩtugo ĩrĩ na nganja. Ohwo atatũ arĩa morire njera-inĩ ya Kamĩtĩ makonyire ihiga njera-inĩ ĩrĩa marĩ makĩhũthĩra mũcumarĩ mũkũrũ gũthegetha ihiga, na thutha ũcio magĩikũrũka thingo igĩrĩ ndaihu makĩhũthĩra macuka mohanie na mĩtĩ ya ihato. Rĩrĩ ũthuthuria ũrathiĩ na mbere, ũrĩa ũrarĩ mũrũgamĩrĩri wa njera ciothe bũrũri-inĩ Wycliffe Ogalo nĩ arabutirwo wĩra nĩ President Kenyatta na gũcoka kũhũngwo mahũri igũrũ rĩa ndeto ĩyo, na ithenya rĩake kũihũrio nĩ retired Brigadier John Kibaso ũrĩa wĩhĩtithĩtio thingira-inĩ wa iregi. Itanya rĩa mogarũrũku maya nĩ kũrehe waragania rũhonge-inĩ rwa njera thutha wa ohwo 9 kũũra ihinda-inĩ rĩa mĩeri 3, 6 makĩũra njera-inĩ ya Nanyuki mweri wa 9 mwaka ũyũ, na arĩa merĩga kũũra 3 njera-inĩ ya Kamĩtĩ.